waya kuigua ngoro yaku na nginya meciria maku magikuonithia uria Ngai atakurathimite. Wanyita? Yes. Uria Ngai atakurathimite. Ukamba ukariganirwo atiriri ucio wagura RX ri ni hinya muno wone RX Kahawa West. Ni hinya muno mione kuria K1. Nitiguo? Yes. Ni hinya muno. Kwi maturo tangiona ngari tondu njigua ngari ina kindu milioni 35. Nitiguo? Yes. Ni hinya muno ukimiona Kamae. Nitaguo? Ngari iyo. Yes. Meaning your neighbor angikorwo nayo ri na we wikaraga kou ri ni kugatiari God has already uplifted you to a certain level. Yes. Ya guikarania na mundu nagura ki ngari teyo RX. Nitiguo? Yes. Riu undu ucio uraguthumbura muno na ni ukwambiriria kuona hita Ngai akumenete ta guthuire itatacokagia mahoya maku no ukamba ukariganirwo atiriri ona korwo ndakuhete ngari ri nduri thibitari. You are not in hospital. Yes. Na ona korwo we thibitari ri nduri ICU. Katiguo? Niguo. Na angikorwo ati nduri ICU ri we ICU kana angikorwo we ICU ri nduri mochari uguo hari mwihoko ngoko thiraga gikari kiria kiagamba mabati kiu kiagamba ni angikorwo nduri kari ni gutire irathimo ngieterera we kiu atikoragwo ndungi ikuoguo ringi na ringi andu aingi kiria gitumaga mage kurealize ona perceive na kuona uria Ngai amekeire ni gwi compare muno tondu ungikaraga tu we ugecokaniriria wi wika mbere ya kwamba kurora what your neighbor kana your colleague kana anybody ahetwo ni Ngai we ukamba kurora kiria tu Ngai akuhete ni kiiganu ti gia kumwira ni thank you. Yes. Ni kiiganu ti gia kumwira ni ma Ngai wi mwega. Ni kiiganu ti gia kumwira ni thank you Ngai ni undu wa nginya aunginyitie no riu tondu urakiona andu angi hero thi your neighbors are hero thi ugeciria muturire ukoragwo atia ukoragwo hana oguo twina andu aingi muno matongete na mena makari ta macio na moragia tu Ngai ona kotangioya ngari iyo unjokerie tu ugima wakwa wa mwiri kotangioya guku njikaraga. Yes. Unjokerie ki ugima ona ni kabathie ngakombore nyambiririe noti. Yes. Riu hindi iyo ni murwaru uri ukoragwo arwarite ucio niwe ukoragwo na meciria mariku macio aria angi maguthiurukiirie especially aria magukuhiririe muno ri ni mera Ngai akwehererie ruo ru walani na njira yothe ono kikarine ono kuigirwo ngari-ini amone ndwakira meciria makiona ona niĩ ndigĩkĩenda atĩ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ũcoke ugage atĩ RX5 wamĩta RX kĩa ngandũ ĩtuĩke nĩ kwendio we thiĩ ngari ya milioni 35 nĩ atĩa yendio ũcoke ũthiĩ nĩ atĩa athari twĩre Ngai akwehererie ruo ona njĩra ĩrĩa twakĩona nĩyo njega tondu maundu mothe ni makiona muoyo ciothe ni ciake na ndona mugeni witu guku ni akinyirikitie gukinya bwana Ken Kiora. Yes. All the way from Nyeri. Oh yes. Yes. Na kahinda gatari kura tukorwo tukinyitanira nake nigetha tutoboke thiini wa ndereti iria turagikoretwo tugitwarithia na mbere
na no wega ngwira kaingi na kaingi ni wega uthikiririe tondu kaingi ni ukoraga andu ni mastagnatire makirugama makihanda na magituika ni matirathie ona to guthie tu tondu ni hari utiganu wa kuoneka to rathie na guthie tondu ngari irathiri vatita ngari yaremereire etereire kugucio. There is a difference. Yes. Asante sana kahinda gatari kuraihu tukorwo tukinyitanira nake na nyambege kuririkania ati we hau mambo ni chonjo ni tondu oikorwo we mu biashara na ni urakenda kwandandura biashara yaku ona kana kuhingia mavataro o mangi ma kimbeca Cooperative Bank ni marakwe loan kuhitukira thimu yaku kuhitukira Cooperative Bank mobile loans no heo loan hau uravatara okorwo mbeca ciaku cia biashara ihitukagira Cooperative Bank ihinya *667# kana utumire Coop Bank app. Coop Bank mobile loans uko tayari. We mwega muthikiriria njitagwo James Macharia, CEO Top Care Rats Kenya. Eniwe ungiaga kurumirira mitaratara yothe ukigura mugunda no wikore ugite mbeca ciaku kana ugure mugunda utari mukinyaniru na nikio woka gwa Top Care tuikaraga thi nawe tugagutariria mitaratara yothe iri ubatie kurumirira ukigura mugunda. Oho ni tugutaraga ndukagie na ihenya ukiigithia tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Wega wa Top Care ni ati ona waruta deposit nini ni tugwitekageria gwaka wikarage icio ingi urihage wi gwaku na ruto na mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo Joska Kagundo Road turakwenderia 445,000. tucerera ofisine citu Ruiru taoni kana Rwai Plaza kana utuhurire thimu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555. Kameme Classifieds. Murimi wa kahua wa Kiambu Coffee Growers Cooperative Union manyitanĩire na Nyeri International Coffee Expo Nice ni marakunyita ũgeni show nene ya urimi wa kahua ya Coffee Farmers Open Day Kiambu ĩrĩa ĩgakorwo kĩharo-inĩ gĩa Gatundu Stadium rũciũ mweri 3 June kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Tugakorwo na arutani ngothi a urimi wa kahua arĩa magakuruta ũrĩa ũngĩongerera kilo cia kahua gaku, ũrĩa ũngĩhũrana na mĩrimũ na mathĩna ma kahua na njĩra cia kĩrĩu cia urimi wa kahua. Seedlings cia kahua cia Ruiru 11 grafted na SL28 ni igakorwo kuo na dawa cia heho cia igunyo na cia muthigiriri. Indo cia urimi ta magathi na bobo ni igakorwo kuo kwa wĩingĩ o hamwe na mashini cia gukonyora kahua na cia milling. Kambuni cia urimi wa kahua ni igakorwo kuo na githomo gigakorwo gĩkĩingĩ. Wĩ munyiti ogani ugoka wĩharĩirie guthoma na kugura indo iria urabatara cia urimi waku wa kahua. Kuingira ndurarĩhio onaki. Murimi wa kahua wa Kiambu, kahua ni karokira, ndugatigwo na thutha. Kameme Classified. Thengio muno ni kuhurira reke nguhe kiugo uturi uririre ta kothi ndukanahande meigua gacira ga guthie kwene tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigera gacira kau citari iratu citheca ngwene meigua yo. Handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho citue ikiriaga endera andu aria angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Asante sana ni mitambo-inĩ ya Kameme kayuka muingi na tore twakorwo twagweta hau kavere ni ati twina bwana Ken Kiura. How are you my friend? Niĩ njagĩrĩte muno na nĩ ndakena muno nĩ kũmũkorerera. Yes. O mwiho mwina thayo na Ngai amumenyereire niguo wiki kurugia kuma Tuesday tugathie Wednesday nginya umuthi. Yes. It is not something that we should take for granted. Maundu no nĩ mekikaga maingĩ niguo na kuonana haha o ringĩ nĩ kiama na tukera Ngai nĩ wega. Nĩ ndakena kumukora mwi thayo niguo Nyeri kwerwo atia. Nyeri nĩ kwega rĩu nĩ hĩndĩ heho iranjia gwĩka press up iranjia rĩu kuitĩka niguo mweri wa wĩtagwo wa mweri ya nyoni but we thank God kwira gwa tire mururi wa njaga atiri
ate season ciuka guturirikania atiriri nothing lasts forever. True. Kario goka mbura kama floods, but nothing lasts forever. Ugona mundu uria thiini wa nduma ya muturire tondu ndi muturire urehage nduma. All these seasons they come to remind us gutiri undu uturaga. Yes, ucio ni uhoro wa ma. Reke nguhe kanya gaka nigetha ugeithie muthikiriria na ota mwarimu mwega tugicoke na thutha o hanini gitagwo recap nigetha tuhote gutwarithia na mbere maundu maria makiri mbere itu muthenya wa umuthi. Thank you so much muthikiriria ndakugeithia guothe kuri uri na ngagutia muno ni gukorwo kwina many other competing activities ugikire hwaine wa umuthi uguo ni gitio kinene gukorwo ati ni utunire in na waikara hau ututhikiririe. So karibu sana. Twari na ndereti njega muno hindi engi na yaragia muno uhoro wa githomo tukoretwo tukiaria uhoro wa maundu maria matumaga mundu atue agie no gutherema kana atacukie makinya ma gutherema na tukiuga uhoro wa maundu maria makorwo thiini wa mundu nio twetire internal environment, tukiuga uhoro wa external environment na riu nio twarikagiria uhoro wayo on the last Tuesday when we were here. Na after that ni wegikire maundu maingi nginya guku bururi-ini, and if you allow me I would briefly touch on that. Tondu thukuru wa utumishire is a very dear school to me. Tondu thukuru ucio mucemanio wa mbere wa ciari ni ni ndetirwo ndi guest speaker na nginya ngihanda kamuti na nikore kamuti kuwa kwa na ritwa yakwa. So is a very dear school to me, and we send a message of condolence to andu aria othe maranyititwo marahutitio ni uhoro ucio kana mahutitio ni uhoro ucio. But also we would also want to talk what is not being said. Maundu ta ma demotivation ya rutani ni wega thirikari irore oguo. Ndiyo kana wonire ati last week Kenya National Union of Teachers ni release report yaugaga ati 97% of all the teachers they live salary to salary. 92% matigota ku address emergencies. So it is important kwamba kuyuria atiriri ona tukiblema maundu maingi, what kind of motivation na moral ina arutani aria marahando ciana citu, and it is very important even for the government to address such things. No wega tukiuge oguo na tugithie na mbere kuendera thayo wa Ngai acio marahutirio ni uhoro ucio. So last week ni twakiugirie uhoro wa the power of the external environment, na tugikiuga ati nigetha mundu ahote gukinyukia makinya fulani afataraga either a very inspirational environment, maundu thiini wa muturire wake maramuguciriria kana maundu maramuharakisha pain, some painful situation. Na ni twakiugiria atiriri ndio kana twagirie oguo ati ni wega mundu kumakamakagia ni muturire. Hena andu maikaraga undu mataramaka na taru umuthi tuma na aciari a thukuru wetagwo Ngararia Girls under the leadership of a great friend of mine wetagwo Dr. Agnes. Na nĩ tũkugaga atiriri ati ũngĩaga kũmaka nĩ maũndũ ri ti kuga andu kamaka niguo kimako kiu ya andu githiaga gikeiga gikanjia kwiongerera and it comes to you later on in life when it is compounded. Uguo ni wega gukoragwo sometimes no ra appreciate ati he maundu mara kumakia he maundu mara guthumbura akiri ti gukuhe what we call the negative stress. Ti gukuhe the negative stress no maundu maratuma uhia nigetha u change position yaku kana u change situation yaku. Maundu mocio ni mabata muno. Tukiuga he maundu mana thiini wa external environment mundu akuruhanaga namo na makamu shape nigetha akinyukie ikinya riu ringi. Wa mbere ni githomo, na tukiaria uhoro wa githomo tukiuga uria mundu agirio ni gukorwo agi provoke you know what is from within them. Tukiuga githomo is about developing yourself from within, ati nikiagirio gucenjia na gucenjia settings ciaku cia na kou thiini. Ugucia au no twakinyirie tugicoka riu tukiuga umuthi ni tuguthie the second E which is exposure. Riu E yake riri ni turanjia umuthi we had said education, exposure, experience and excellence. E yake riri tagwo exposure. Na kiria gitumaga to emphasize uhoro wa mundu gutukorwo exposed ri ni tondu oria mundu akora esiragia. Scientifically speaking mundu we think in pictures. Taru ungicemania na mundu na kuka na muthikiriria witu uri uri wona kata erwo kata, what comes to their mind is not KATA. It is an image ya mundu iflashaga thiini wa screen ya meciria make. Ungiuka wirwo horo wa fridge kiria giguka thiini wa meciria maku ti kiugo fridge ni bisa
ya kiugo ya fridge iguka thiini wa meciria maku. So how we think ni ati waiguo nduri that ciugo icio ri kana mugambo ucio ri it provokes your memory, ukaja go through your memory in milliseconds. Bisa ya kindu kiu ri igakastwo on the screen of your mind. No guo niguo twiciragia. So when we talk about exposure, ni tura muthikiriria ni wega atiri ukenda gukinyokia makinya ni wega kumenya maundu maingi o uria kwahotekeka, especially maundu maria mega. For example, taruike kwira horo wa bisa ya ngari, for example, a Land Cruiser TX. He ni guka thiini wa meciria maku. Tuthi uguo ngwire wiciria horo wa Mercedes Benz ML350 ni guka thiini wa meciria maku. Ngwire wiciria horo wa ngari etagwo GLE ni guka thiini wa meciria maku. Igithi uguo ngwire weciria horo wa ngari etagwo Maserati. Ungikorwo nduri wa miona ndingiuka. Igithi uguo ngwire weciria horo wa ngari etagwo Bentley. Ungikorwo nduri wa miona ndingiuka. So andu hakinyaga hakiri cia mundu cikagia nduma when what you know has been exhausted. Nikio toroiga atiriri mundu wothe wenda gukinyokia makinya, it is imperative to consider exposure. We expose maundu-ini maingi. Get to know as much as possible. Thoma mabuku angikorwo wina uhoti wa guthoma. Cera angikorwo wina uhoti wa gucera. Angikorwo turaga Murang'a ni wega agikorwo nduri woka Nairobi uka Nairobi. Angikorwo bara ciothe ni cia buraki ni wega uke wone maundu mangi manene nene. Uthicera kundu ta Upper Hill, uthiurugame kundu wa mbe wirorere Nairobi uria ikoragwo ihana. That somehow provokes some level of thinking in your mind. Na nikio ona taru etwana twiciragia taru kuria gicagiri ni kuri twana tukoragwo twi exposed to a very limited kind of life, such that mwana ucio no ngimuria what do you want to be in life, akwira ningi nda ukagura mburi ithatu na ngure ng'ombe imwe tondu kiria moi ri no mburi na ng'ombe. Exposure is very important. Nikiona learning institutions ni ciorganizaga excursions kana cika organize trips twana tukarutwo na kou tukareho guku Nairobi makonio super highway. In as much as mundu ni onaga ta waste besa kwa mwana ucio guka kuona super highway, it is a very very phenomenal thing to that person. To ne bridge a gap ya ignorance na mundu gukorwo ni oitumagu such that belt kana spectrum ya desire ya mwana uyu ri igakoragwo ni ongerereka. And it is important kumenya atiriri ndungiriria kindu utari wona na ndungikirivu kindu utari wona. Taru angikorwo nduri waria ngima ni hinya muno okiri oguo anje kuga ni uramisi ngima tondu you have never been exposed to it. So exposure is something very very important. Na riu maundu meri batatu uguo tukwaria horo wa exposure na ni what forms of exposure iridaga mundu gutacukia makinya thiini wa muturire na ni iriku mundu agiru ni kwake avoid thiini wa muturire. Oh yes. Thank you very much. Na ngwiciria ni tugwicoka o hau kahinda gatari kuraya nigetha tutwarithie ndeto ino na mbere na reke tuge o undu ni uri muoere waguo na thiini wa muturire uyu maundu ni maingi ona maria tungiuga matari maringithie. O uguo iga ni kuri ciana guku bururi-ini witu wa Kenya makoretwo matari na exposure kana matari na uhoro ucio wa umukanu wa kuona undu ungi tiga uria monaga o muthenya. Na reke tuge ona thiini wa ringi ona family nyingi no kuri no uhoro ucio ringi itha ni undu wa maundu matiganite ona maundu ringi makonainie na dini maundu makonainie na mirugamo ya culture. Igakorwo ati mundu ucio ni atuika limited ati ni hari gikiro riu atangihota kuhituka na ni wega ugwetete uguo nigetha ona mundu agerie kujagu mind yake tondu waigire mundu akinya miaka 30 riu niwe background niwe kwa background iko ndagiaria horo wa kuria tondu yu ari ho anegenaga akiugaga ati riu we na miaka 65 na riu augage we riu na muturire wake uri ohana uguo riu tondu we riu ni mwana wa ndigwa niguo era miaka 65 na 5 na ni arauga ni mwana wa ndigwa kaingi andu aringi me miaka-ini yo ni andigwa no riu uyu ri we ni arenda kurugamirira hau muno ati ni ndiranyarire ko ndiranyaririka tondu ndi mwana wa ndigwa miaka 65 nitugucoka o ringi kahinda gatari kuraihu. Ugo ithe wa Bogonga ni maringirire kwa Illuminati kungihoteka atia riria thitima cioroko itigagwo ire oni kaĩ uri thutha atia githĩ ti Sora aragũrire Sora ya 20,000 akahota kwigurira atia
Aca we. Eni, aragurire gwa Soko Faster, aramegura ciringi 35. Maundu guku gwa Soko Faster magirite kwagira. No ugure solar, sofa set na gitanda, nduthi, smart TV, smartphone, kuka, shopping voucher, itagiria mai, ng'ombe ya grade, car wash machine, woofer na indo ingi nyingi. Urahihinya star 420 hash. Origi hihinya star 420 hash. Usagure kirio kwenda, gwikire thogora wa thi muno uri ungienda kugura. Undu wa mwanya ni ati, kombini ni gatagati ga ciringi 20 ginya ciringi 99 tu. Ori ora bid maita maigi, no guorehe mweke wa gukorwo na the lowest unique bid. Wi muhuri wa biashara na niurenda kwandandura biashara yaku, kana wina mushara na niurenda kuhitukia bata o wothe wa kibesha, Cooperative Bank ni marakurumbuia. Kumenya maingi megie Cooperative Bank ni tukiarahukana gatonyo wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme, Kayuka Muingi. Kameme Classifieds. Gutwarithia ngari gutiagire gukorwo kuri kuritu, na nikio Sony mari haha ni undu waku. Sony Driving School ni thukuru uhitukitio ni NTSA na woka Sony Driving School uthomithagio driving, basic mechanic, first aid na defensive driving. Arutani aitu ni mehotanire na twina ngari cia mithemba yothe. Ukawiyandikithia riu mena offer ya 10% discount. Macerere main office Ruaka kana Githurai, Ruiru, Kibo, Juja, Kayole, Donholm, Thika, Roosters, Dagoretti, Kasarani, Kenol, Wagige na kungi kuingi. Twandikire WhatsApp kana uhure 0710888893 0710888893. Join the best and learn from the best. Sony Driving School ni kiboko yao. Kameme Classified. Asante sana na njoke ngikuririkania uhoro wa guthikiriria kindu turagita tabarira ciothe cia Kameme thiini wa Media Max Waves. Na Media Max Waves ni app irakwe kanya ga guthikiriria live radio, podcast na tabarira cia Kameme wi haria hothe uri thi ngima, haria hothe ungikorwo uri ni ukota kuigua mitambo ya Kameme ithaa riri othe ndagika o yothe, na ukorwo atetitheru ni uramenya kira kirathie na mbere thiini wa session ya Kameme. Kira ravatara gwikana gutigera no wa download Media Max Waves umothe kuma hari ha Google Play Store ona kana App Store. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 31 mathaa ũkimenyithio nĩ Fanikisha na Equity Bank nĩguo kũhotithia atumia mahingie iroto ciao cia gwĩkũria. Bengi ya Equity nĩ mareheire mũbango ũretwo Fanikisha. Fanikisha nĩ ũtungata ũrarũmbũiya atumia arĩa marĩ biacara-inĩ nĩguo mekũrie na magacĩrithie mĩtũrĩre yao na ya family ciao. Nĩ marĩ na Fanikisha Shaba ĩrĩa nĩ ya biacara iria nini, Fanikisha Dhahabu ĩrĩa nĩ ya biacara iria cikũrakũrĩte, Almasi ĩrĩa nĩ ya biacara iria cirũgamĩtie na Platini ya large enterprises. Nemaheanaga business growth loans, training ya kibiashara, medical cover na motungata mangĩ maingĩ. No wandike SMS na kiugo Fanikisha kuri 24990. Uhihinya star 247 hash kana ucerere Equity Bank branch ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Fanikisha, empowering women. Millennials, mko tayari? Big Voices Fest Millennial Edition tarehe 6 Juni, Kiambu Valley Gardens, Kirigiti. Bonge la show. Unawakumbuka wakali hawa: Harry Kimani, Haya Jua Kali, Jimwat, Narcisi, Derewa Mathri, Kona wa Mathri, Wairi the Love Child, DJ Pinye. Tukishazi toka the trucks of our youth, Nivo Serereka na Mogithi. Tarehe 6 Juni na bado Samido, Tony Young, with the Kawai Jane, DJ Dipul, ndani ya nyumba. Pata tiketi yako kupitia *672*67 hash. Alibud 2,000, advance 2,500, group of 6 10,500, grand VIP 6,000. Powered by Media Max Waves. na tabarira iria wendete na video ciothe iria wiriragiria kuona riu cire handu hamwe. K24 Plus nio hook up legit aguoka ni mwago wa tabarira iria ciothe wendete na ndurabatara gukorwo na apps nyingi ari wirorere action movies, African movies, soaps, series ona nginyagia cartoons cia ciana. K24 Plus app irahuthika kuma thimu-ini yaku, Android TV, Apple TV, laptop ona kana tablet. Download K24 Plus app omothe kuma hari ha Google Play Store ona kana App Store. Ukenere mwago na tavarira mwaki na ta imagine ni free.
kameme kayo kamwe kameme tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kagema kameme 92.3 FM kameme kayo kamoinge kameme kayo kamoinge. Asante sana na tucoke oho ringi tuthie na mbere kwaria ndeto eno njega ya maundu maria mangiguteithia na maria mangigutwarithia na mbere na twi handu haretwo exposure. Yes, hau ne uturi na tukiugia atiriri he maundu ta meri uguo ngenda gu challenge muthikiriria one taruni ni ndirikanaga atiriri ngithie college ri ndoi ati he kothi iria ungika yes no education na there are so very many people yes mathia college ugakora mundu akinya kuuri nirarona ni kuri kothi ingi ciikagwo especially based on kuria mundu umite yes tondu wa level ya exposure tutioe ati ni kuri kothi ingi uiguaga cikigwetwo riu athie kuu nirio wonaga na kothi ino ene no we woi you know uria twatinda tukirwo the big 5 careers you become an engineer utuike wakiri utuike ndagitari mwalimu uguo but when now you go elsewhere ukona ni kuri maundu mangi so maundu meri kana matatu wigenda kugweta and also you know challenge different demographics nacio one mundu wothe especially mundu munini ri it is important we expose meciria make kwa ndandura meciria make na njira ya guthoma I am one person njiraga andu ni wega guthoma na to guthoma mabuku thiko ici there is a lot of information actually njiraga andu we are in the era of information revolution ndirikanaga twi thukuru ni twaragwo kindu gietagwo Agrarian Revolution kuria Mesopotamia produce indo nyingi muno cia processing we now went into an industrial boom so that was the industrial revolution. We are now in an information boom atiri undu wothe ungienda kumenya ri ndurabatara gwika maundu maingi nigetha umenye ungithie YouTube tha ici ungienda guthoma nginya ki Faranja kana wende guthoma kindu ta Chinese or whatever you would want nginya ungienda guthoma kindu ta keyboard keys how to do the same you will find all those things actually in your phone so no nyende kwira andu especially aria anini metereire maundu magagire thiini wa miturire yao there is a time to na show to kiuga as you wait be doing something expose your mind broaden your thinking na dio kanda nguririkania heka undu twagire haha indi imwe ati meciria ma mundu ri matikoragwo me elastic ungigucia kindu ta spring icokaga igacoka haria irari no ungigucia spring you exceed the elastic limit it will convert igathie from elasticity to plasticity igatuika plastic such that you know ngigeria kumitindika ri ndingicoka haria irari such as a human mind. A human mind is plastic. That wamenya kaundu wa stretch meciria maku through an idea or through a challenge, it doesn't go back to its original dimension. Uguo ni wega muno mundu kwandura meciria make na njira ya guthoma maundu maria mangimuteithia. Ti wega hindi ciothe ukoragwo every time you are being entertained TikTok na maundu macio mangi. Because even in that TikTok he maundu maingi muno mega ungimenya tariu ni ndathire handu twarugamagirira uhiki wa mwanake wiho murata wakwa muno witagwo Robert riu he kanyamu kohagwo ha ngingo getagwo neck scarf kohagirirwo ha ngingo weka undu wega ni coba iria ciethire mbeca iria ciaria nyuma rwagirira riu nie ngithie riu kaire tuga kane kanyendeirie na ngikera atiriri riu ndathie na kabisa ngikera ndenda riu kanyamu tagaka nigetha riu ngathie uhiki kururia away from the tai na ki uguo undu weki undu kironania ni kiramakania kaire tugakenyereria kanyamu kau ngikera riu kizungu mukuti ni ati ndio kanyamu gaka kohagwo atia to nie ngona ndikora ke ngingo cia ati kangalo went to TikTok agioka kenyonia kabisa riu kathia gakarugamia tukoha hau tugithie ri gakarugamia tukoha ndaumire hau njoe kuoha kanyamu kau actually tha ici ri no nguthomithie gukoha kanyamu kau ujikia kanyamu no why that is a person who was intentional in knowing we expose meciria make kumenya maundu maria maramuteithia so that you are not always on an entertainment mode kuma rucini nginya hwaini no uthire kuona aria maraina you know maundu maria funny there is a lot that you can learn online kuma YouTube kuma other platforms cia ukinyaniria wa kiri ni horo wama. The second thing ni umagara
move away from where you are born. Na nini njiraga andu guo. I tell people, especially yes, university na colleges, it is a fatal mistake that you can make. Ko graduate kuma KU kana ume university ya Nairobi. Ucoke winuke kwanyu Kenya ite darasa. It is a bad mistake. Tiga no korwo he no ndu urathie gwikana ku undu guko engage ri. No ko graduate ucoke winuke gicagi. It is one of the mistakes that you make. No gacoka gutharwo statistics ya gucambithia githomo. Tondu itura ri ni kuri andu aingi muno metagwo kamati ya ro chafu. Magoro hindi ciothe marenda kumenereria tondu ciana ciao matiathomithirie ri. Ni marenda kuonania atiriri. Riu ri kimana wakwa ri nawe ri mutiganite naki. Inyuothe muri haha uragithire ni uragithomire na no kavi uyu wanjirie kurithia nguruwe ni urakorire nguruwe yake ya ciara. Why? Tondu ndutikirite kumagara ni kuhiga. It is very important na nginya even biblically muthuri wetagwo Ibrahimu mbere ya arathimitwo ni Ngai ambire akirwo oha mirigo yaku ona atoe kuri aratongorio akioya mirigo yake akiumiria. Muthuri wetagwo Jakubu mokire mahingicana na muru wa nyina wetagwo Esau akioya mirigo yake agithie kwa mama we Laban agicoka ri acokire na utonga munene muno. So there are some blessings dirauga ati mundu angirathimirwo kuri aciarirwo no ni kuri irathimo cikoragwo designated kuri andu aria makoragwo daring enough to step out of the known, to step out of the comfort zone. Tondu na ibuku ni twiraga atiriri a prophet is not honored at home. He maundu ona ku kwanyu ngituika jimi muno andu mage gugutambura. Taru we murata wakwa wekire medicine ithe ni aturaga thumburagwo muno ni nda na hiuka githoma wega biu na akimenya dawa iria ithe angikatia anginyua na mwanake uyu athomire degree ya mbere agicoka agithia America agika degree yake iria agituika consultant. So he was an internist. I mean he's an internist. Ni mundu uyu wega biu kira kingihonia ithe. Na riu au aitu ni hari na muthuri wari ho wetagwo ndikumwegeta ritwa no ari na clinic hau ari a clinic officer. Riu muthuri uyu ri ni etikitie muno ithe wa mwanake uyu ni etikitie muno dawa cia clinic officer uyu. Riu mwanake hindire okira prescribe ithe dawa ri agithia kine ithe ithe agioka kimwira ngugure mami ore ucoke riu gugitwa ati riu no agithoma riu no oroga kunyandikira dawa guku ici ni njoyo na citingihonia ona inginywa ni njoyo citingihonia. Research shows that 75% of all the bed occupants in hospitals they are not suffering from physiological illnesses. They are psychological illnesses. Ungitikia ati ona nginywa dawa ndingiguteithia ri ona ngikorwo ino ruru uhana ndingiguteithia. Uyu muthuri ndateithio ni dawa icio no mwanake tondu thiini wa medicine mathoma nya mwita clinical psychology ni athire kwi muthuri uyu ungi clinical officer ona dawa iria akimwandikira na akimwira muthe witwo ka haha ri umuhe dawa iria umuhe dawa ici. Riu muthuri ndagiukire akirwo riu ni mwanake agikorwo nduretikia dawa no cigukuhonie ri ndugithie kwa muthuri uyu akwandikire dawa agithie akiheo dawa iria ainoka ri anyuire dawa mwiri ukigurumuka akihurira mwanake akimwira ni ndiakwirire ithomo ici murethomithia ha ndayo dawa ni gacerwo riu tha ici riu ndina guku ni mahuti ma ng'ombe ni mahuti ma mburi ndikatia ni mahuti ma mburi ndiratu niki. A prophet is not honored at home. Kuria waciarirwo he maundu andu matangi kuhe gitio. You cannot rise beyond a certain level. We kuria waciarirwo ndirauga ndungirathimirwo no urathimirwo kuo but to certain limits, to certain extent. Ungihota na ndirauga mundu ungihota nigetha mundu ndagakiuge ati ni twa mukodemu mundu ungihota kumagara aume hau hao athie handu hangi. It would be very very prudent. Tondu naku kungi ni uthiaga ukohiga ukamenyo ni andu ona matakui so matire na history yaku matire na history ya failures yaku matira kuririkania uri utahitukire standard 8 matira kuririkania maundu macio mothe magukugucia na thi tondu niwetikire kuikatia niwetikirire kumagara ugwe njira ya mbere ya we expose wa nego expose meciria maku to information. The second thing is to physically expose yourself na kuja nigetha uthie ukuruhane na andu tondu andu niyo indo. Yes, very true. Asante sana na nituthiete wega na tulio thiini wa area ya exposure which is good ni tondu no urathimirwo kwanyu no gukiri some few limitations here and there. Magana na guku nucemanagia na andu na mangi kwa uplift na makoinwe na mende nginya ona uhote kuruta your full potential ni tondu wa maundu maria hi muragika na gutwarana na kuria kwanyu
gicagi atata wanyu me hau airitu aria wendaga aria makuregire nio marakuhoera uhuke marendo getha kurumane megocithie na umenye riu na guku ri bado ni ukuruhanaga na andu magakuonia njira ingi ya gwiciria sometimes kwa tuciarirwo ri the bar can be set too low tutaru angikorwo ithu twari na ng'ombe imwe ri ngite ng'ombe ithano ri it's such a big achievement no kana guku njari you are able to be challenged ukaraise bar yaku ya expectations thini wa muturire na tutirauga ati kuria tutika mistake tutirauga ati kuria tuciarirwo tutingetheremera kuo but there is another dimension yukaga hindi ria mundu aumira wakuruhana na andu mutoyaine ni marizaga bar yaku ya expectations to a certain level na we mwene magakuhingura maitho ukahota kuona muturire from different shades and from different angles. Thank you. Yes, thank you. Mucamanio ru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutubega irio tatu teithia niki kuri anogu ngombe ciakwa no irira nyithia na matumba itarakiona ki nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndicieheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin irio citu ithondeketwo na teknolojia ya iguru ni quality na ile na standard ya iguru. Imi waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Zinapiganiwa, michuano inabobea. Ni kipindi cha lala salama pale magwiji hujitokeza na champions kupatikana. Kuanzia Saudi Pro League, Bundesliga hadi La Liga. Lipia subscription yako leo usikie pressure, passion na kila game. Kila pass, kila goal, kila dakika ni muhimu. Usikose. Lipia subscription yako leo ujiseti ndani ya game. Lipia subscription kutumia *858# kwa self service ama upigie customer care kwa 0719077077. Nunua Star Times decoder kwenye maduka yetu kote nchini. Download Star Times on app uenjoy shows uzipendazo popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Sebastian Allaire. Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni iramenyithia ene ng'undu na buroti ati ni iraheana 100% waiver hari interest na ndoco kumana na marihi maria matarihitwo. Na oho aria mari na miako yakitwo itari na marua ma waki ni mugaru na watho na ni magirirwo kuhetukithia mibango na micoro ya miako mbere ya tariki 31 mweri wa 5. Menya maingi mege thirikari ya Kiambu County ikira mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ. Asante na rĩu no tũrĩigua ona ithaa rĩrĩ rĩngĩ twambe tũrĩkanie na mũthuri ũgwĩtwo Ken Kĩũra. Nĩ tũthiĩte na mbere wega na twĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa exposure na ngwĩciria ũndũ ũcio anga nĩguo warĩ witũ wa kerĩ. Rĩu kuma hau ngũgĩciria twĩna ndagĩka cigana ũna tũtirĩ ũhoro wa exposure. Yes. Sorry. Na kuga atiriri ati gwikuruhithania na andu ri ni undu wa bata muno tondu Ngai arathimaga andu ake kuhitukira andu and it is very important gukorwo kimenya atiriri ni hari system ihuthikaga muhwa wa riora no ikahuthuka matu-ini ya andu guteithania uria moya-ini and it is very very is a natural thing. Taru ngirora nginya mundu ta Donald Trump ri aingira White House ri hena andu aria arehire hakuhi na mundu arehage aratake hakuhi. So it is important to know people but most important to be known. Ni wega kumenya andu na ni wega kumenyekana. Taru we muhunjia wa tuhunjagiria andu agitwira atiriri ni wega kumenya Ngai no umenya ati ona ngoma niyo i Ngai. No ni wega ugakoragwo mawiko maku ni maratuma Ngai akumenye to we riu ui Ngai we nake agakorwo ni akuwi. So in as much as taru tugithio na ngari utukuri
twiragwo cia kinya thinasara ri based on when the sun is at equinox equator twiragwo cia kinya thinasara wakie ngari matawa niguo ndwakagia ngari matawa nigetha wone wakagia ngari matawa nigetha wone na wonwo nigetha aria angi maratwara ngari ri mone ati haha na ngari ingi ndieka ni wacemania na ngari njiro tuko itakitie matawa it's a very irritating thing no akora mundu ri tondu we areira tondu ni ndirona ri ndi na bata wa matawa akariganirwo atiriri ndwakagia matawa nigetha tuone wakagia nigetha wone na wonu and such is life thini wa exposure yaku ri no wagiru no gukuruhana na andu umamenye na umakumenye it is very important nikyo igua he mundu ogirerio kandi gikukiugaga ati mundu athanaga rita rĩake rĩathana is important kumenya oguo tari ungienda kuona muthuri ta Donald Trump ri ni ni kuria Donald Trump mariaga igwa nao mauma kanitha sadi makinya White House makauna igwa makajia kuria Elon Musk kuguo no ungienda kumuona ri it is a lot easier to use such people than to use his normal protocol atiri ukikiuga ri kwandika marua uthi uguo ungiona Elon Musk ku mararira igwa ri ku mararelax makiaragia nothing ri ni ukauga atiri by the way heki mundu murata wakwa gitagwona ni kiri hakiri no nyende muonane nakio just like that ugakorwo you have been networked and it is important mundu gukorwa especially young people ni wega gwika atiriri gukuruhana na andu aria mangi guteithia to wega tu wikaraga na andu arika riaku which is it is also good but it's good to seek mentorship andu aria mari na hau mbere aria mangi kuhe kiugo maguteithie ri na andu aria mangi kuonania na andu aria mangi guteithia ri it is good to you know to have a facet with them neo ti corruption tondu nginya tawe ungiuka thukirwo gatika minister chances are that ukurutithania wira na andu aria uwi murutire wao wa wira nginya mo president witu arutithanagia wira na andu aria uwi murutire wao wa wira forget about the quality of their work no arutithanagia wira na andu aria mekire atia andu aria uwi na nginya matuini no guo gukahana kirikano gitwiraga ati Jesu akagira andu aria ekite atia andu aria oi ti aria mamui na tukerwo atiriri ati he magaoka mauge atiriri ati ni twaingataga nginya ndai muno na ritwa riaku nawe akamera atia thiei ni ndimoi so it is not about knowing, it is also about being known thine waku kwi expose ri we exposaga umenye andu no menyekane and it is very important kumenyekana na ndigwiciria hihi kuri andu aingi muno especially the young people magwete thino wa mutego and a trap ucoka gukimenya ati even the company that they were keeping ndingi maguno gakora no wate ihinda hau muno very true very true niwe wikite atia ni raruta na mahinda maingi he kindu twitaga the law of adjustment taru he ndi mwe president Kibaki makwaguaga ito ukagua ngwaride you know guard of honor mena the CDF of that time etagwo General Karangi kuringana na protocol cia military ri mundu uria senior newe usetaga the pace ya ikinya na nikyo ona taru magikinyukia mathiaga left right oeri riu ndi mwe president Kibaki we ni okiri akianjia guthie General Karangi ri akiona makinya make matiratwarana na ma president he quickly adjusted nigetha thie na pace yake na president he kindu kitagwo the law of adjustment or the principle of adjustment ati mungitwarana na andu there is a way o adjustaga to the pace of their thinking there is a way o adjustaga to their pace of seeing things na nikyo wonaga ungikorwo uhikanitie kahinda kanene na mwidogo na mutumia waku mukoro you are not just spouses but you are also friends joke ngorie opinion ya kaundu fulani haha joke thie kuriwe chances are that I'll get a very closely related shade of opinion niki tondu he kindu gitagwo the principle of adjustment andu mathia ma adjustaga auria maratwarana uguo ni wega uguo oiga ni kuri andu matwaranaga na mundu mugatwarana na andu mugatwarana na andu uka adjust to a negative pace to a negative pace to a negative pace by the time ukamenya ati no ire makinya it will be too much lost in the bush taru andu aria mekaga aviation maugaga atiriri ati ndege ikiumbuka ingite degree imwe per every 1 mile that it does it drifts from the
the course kuria guthiaga by 16 miles just by 1 degree ati egete degree imwe haho ikiumbuka yathie mairo imwe iraraihiriria kuria guthiaga na mairo 16 na mairo 16 you can imagine ndege yo ingitua go cover mairo ta ngiri imwe how far will it be from where it no uguo ni andu matamenyaga ati uri uraikarania na andu ri uthiaga wa adjusted and sometimes you can lose 1 degree at a certain critical point of your life ugacoka kumenya kuria worire ukorotaga andu na karo uguo kaiga aria twathomaga nao aria twaikaranagia nao na no manjiraga so it's important mundu kumenya atiri what kind of exposure what kind of people are surrounding you tondu andu aria urerigiciria nao ri most likely you end up becoming like them we mundu ogire atiri ugirigiciria na IC atano ri you will be the 6th of course of course woko wa gatandatu tondu energy is very very infectious andu mathia makigwatanagia energy yo ina thina uri ungi wiho riu na andu aria turariria to turakeriria andu aya ethi nao ni ati nimekorete thini wa schemes ici cia kuma uplift very fast wakoraga ati mwana ucio kana mundu ucio mwithi ndari na time nginya kwenda guthoma na ku understand company yo arakip yes tondu makina maundu maingi muno marakienda na ku over glorify bia na mukoroko wa mbeca na kwenda gutonga na ihenya mwaki wa mahuti which will not be sustainable easy come easy go and it is very easy to fall into those scams na gwikite atiri taru tukwaragia andu na twananga twiraga atiriri it is very difficult na nikoragwo undu wa hinya muno kuonithia mundu ati outcome ya undu uyu ureka ri it will be negative na nega ko harm no ndira ko harm thaici for example ungioya mwana uragwa mathabu atwarwo kirathi nda koire ngerekano yo hindi atwarwo kirathi mathomithio ni mwalimu wa mathabu wekithitio wathomeirio ni Al-Qaeda gicoka githie teaching practice kwa ISIS mundu mundu fiu kina magigi gioka kimathomithia mathabu kimahe kigeranio magwe kioyo mwe king'e giki kiongo kiu dustbin gicoka riu kimere atiri ndira muthomithia ya muico uri okwenda kugwa ni muono uri aria maragwa ndirameka atia ndirameka chances are that ciana icio itingigwa kigeranio kiu why because the suffering is so immediate now it becomes a bit difficult kwira mundu ati uguo ureka maumirira matigakorwo mega but it is in a distant future ati ni ugasafa no ugasafa miaka 3 tondu ati na experience na ninge ukuria atiriri who tells you that I will be there in those 20 years that is no na nikio riu kwaga kuona muturire wana kuria mbere ri nikio ratuma nginya wone ciana nini cikigwa into such schemes na such kiria scams cia kwenda gutonga na ihenya ni mukoroko wa mbeca kwenda gucindana na andu majirie gwetha mbeca ona matari marakonisivo ici na citari cirakonisivo nio marenda gucindana nao so as a result of that na mukoroko ucio wa mbeca ri ugakora ciana ici ciragwo thiini wa mitego riu teo and it is a bit difficult kuonithia mwana uyu ati ni ugacafa that this is because this is not sustainable because the hena kindu gitagwo immediate pressure hau riu ndagika iyo riu iria ona ukigeria kumuonia kana umwire atia mind yake riu ni locked ati ndari undu ungi beyond ucio riu arona na matioi kindu gitagwo delayed gratification ati mundu ni adiriaga gukena nigetha wakena wegega rucio they love what is immediate maigaga mendaga tumaisha tukwita thimu ya China it's a very dangerous thing no nikikwira gwatiriri again it's also very difficult to you know to discourage an evil that is rewarding no very true undu wothe muru no ni urakuhe maciaro mega ri ni hinya muno kumendera but it is important kumenya atiriri at the end of the day there is no evil that goes unpunished so no wega mundu gukoragwo na ure expose kuri andu aria mangi gwaka na we mwene nawe ugakorwo ni uraka andu acio no ugakorwo thiini wa ngoro yaku wina desire ya gukura na wi surround na andu aria mangi kurera final words njuge Ngai amurathime muno muthikiriria na he mwanake ukugeithirie ora urathi gucera na ugiceraga na nyini uri mumenya etagwo Fita is our mason no twakagira murothe uka famu citu ri ni augaga ni gwake wega Fita meitaga team kujituma meitaga Fita na araika ake riu ni mokaga makagwira wira na araika ake wega muno na Ngai akurathime Fita ni kurutaga wira waku next time we will be talking about excellence Peter is a good example of people who work with excellence riu Ngai arathime
muthikiriria witu muno na ndora maratuthikiriria mai kuria gwetu Embu ndiriganagirwa ni mwe ni varia station ino kwa ya Gikuyu nikio mbaragia Gikuyu no Kiembu ndianariganirwa. God bless you. Kwe ugathie cia Kiembu hinda ria kija na githio na hindi ora githio ndamenya we Mwembu rire wethaga gatonye noguo ndamenyaga mariko-ini. Asante sana na Ngai akurathime akwe wiki njega nenda nijui nitugacemania nawe haha Tuesday. Thank you Ngai amwende. Thank you